Hi, welcome to Faith Matters. Hĩndĩ ĩmwe Jesu Kristo mena arutwo ake nĩ magĩire na gathabarĩ na mendaga kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, na arutwo ake makĩingĩra thĩinĩ wa merikabu, no nake Jesu agĩkoma o hau kando wa merikabu, na rĩrĩa maringaga gũkĩgĩa na makũmbĩ, na arutwo ake rĩrĩa monire makũmbĩ nĩ mamaingĩhĩire mũno, matiarĩ na another solution tiga magĩta Jesu nĩgetha akam makũmbĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, we wanakorana na makũmbĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kana nĩkĩ kĩu kĩanoka kĩhana ta makũmbĩ, na how do you tackle, kana we ũfacaga atĩa makũmbĩ rĩrĩa magũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre? Maybe he is your friend atuĩka against you, or your community has turned against you, or your church has turned against you. Those are kind of the storms iria tũfacaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tũcitakũraga atĩa rĩrĩa mũciari waku akũ-reject? Where those kind of storms, how do you tackle them? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũhe kagerekano kanini ka nyoni ĩtagwo nderi. Nderi no nyoni ta nyoni iria ingĩ. Nderi no ũndũ ũmwe na ngũkũ, no nĩ harĩ different nene mũno ya nderi na ngũkũ. Ciothe gũtirĩ ngũkũ no ĩhote kũmbũka. Andũ maugaga ngũkũ ndĩũmbũkaga, no ũndũ ũrĩa ũrĩ wa ma atĩ ngũkũ no yũmbũke. Amu ũngĩmĩigĩrĩra handũ igũrũ no ĩkũmbũka na ĩgwe thĩ, tondũ ũcio nĩguo muundo wayo. Nĩ ĩrĩ na mathagu, no yũmbũke. No rĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo nderi. Nayo nderi hĩndĩ ĩrĩa kwahana kakũraura, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mahuhũkanio gũkũ thĩ, nderi ndĩendete gũikara gũkũ thĩ, yo nĩ kũmbũka yũmbũkaga. Na rĩrĩa yathiĩ igũrũ, o ũrĩa ĩrathiĩ ĩthiĩte igũrũ, noguo nayo storm cikoragwo nacio ci nyingĩ. Kwĩna mahuho nyingĩ, tondũ ta rĩu rĩrĩa wĩ handũ kĩrĩma igũrũ nĩ ũiguaga ũrĩa rĩkoragwo na huhũkanio. Rĩrĩa kũngĩgĩa na makũmbĩ kana storms cia kũrĩa igũrũ, gũgakorwo kwĩna heni na ngwa, nyoni ĩyo ũrĩa ĩkaga yambataga igũrũ wa matu, yambataga igũrũ wa all those storms, ĩgathiĩ kũrĩa igũrũ kũrĩa gũtarĩ na those storms. Yakorwo ndĩrĩ kũrĩa gwĩ storms, ĩgakorwo rĩu nĩ ya relax. Mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa wa meet those challenges, where do you go? Wĩikaraga tu thĩinĩ wa storms cikũrage, kana nĩ harĩ na solution yaku ĩrĩa wonaga ta ya nderi? Nderi ĩrĩa nĩ kwambata yambataga. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, can you start releasing yourself from your storms? Thiĩ igũrũ wa storms. Maandĩko tugaga atĩrĩrĩ atĩ God will make a way where seems to be no way. Today God is making your way where seems to be no way. Ũmbũka, geria kũmbũka, tiga gũkorwo wĩ ngũkũ atĩ no ũikarire wĩhithe kĩaga, kana wĩhithe handũ nĩgetha wĩhithe storms. Storms icio rĩrĩa kĩguũ gĩoka, okorwo nĩ kwagĩa flood, ngũkũ ĩyo no gũkua ĩkuaga. Ona okorwo nĩ yakĩte gĩtara, okorwo nĩ nyoni cingĩ cia kawaida ciaka gĩtara, huhũkanio cioka, gĩtara kĩu no kwambũrwo kĩambũragwo. No wega wa nderi, yambataga ĩgathiĩ igũrũ wa matu. Yathiĩ igũrũ wa matu, kũu gũtikoragwo na mbura rĩngĩ, ĩkarelax nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩhora guothe. Mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa aciari aku matuĩka against we, kana hĩndĩ ĩrĩa andũ anyu turn against you, hĩndĩ ĩrĩa wĩra-inĩ kwanyu turn against you, there is a solution. I want to tell you today that there is God who lives in heaven, ũrĩa ũgũgũthondekera njĩra, tiga gũtinda ũgĩcokanĩria nao. Aca, there is no time of arguing with those people who will still harass you. At the end of the day no marĩaria ciaku. No rĩrĩ, tambataga kũrĩa kĩrĩma-inĩ kũrĩa kwĩ Ngai, thiĩ kũu, just relax there, harĩa igũrũ harĩa harĩ Ngai. Mũndũ ona kũruma, you just stay silent, kira eterera Ngai akwarĩrĩrie. Ambatia your spirit on a higher ground, nĩgetha rĩrĩ mũtige kũargue
na level ĩmwe na arĩa me gũkũ thĩ. Rĩmwe mũndũ nĩ aroraga akona ng'ania witũ, mami witũ, ndingĩmeherera. Sometimes ona nĩ hetagia kwehera nginya kwĩ andũ arĩa mwĩtainwo mũno, because you want a comfort zone above those crowns. Waikara kũrĩ andũ arĩa maratana against you, so man mweohania nao atĩ ndũrenda atĩ nĩgetha ndũka break those relationship and those friendship. At the end of the day it will kill you. So today I'm telling you that there is a comfort zone kũrĩa kwa Ngai. Mwena wa Ngai nĩ ũrĩ comfort zone. Maandĩko matwĩraga atĩ arĩtuoyaga kĩndayaya agatwambararia. Hau nĩho mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, start seeking the comfort zone from God. Ngai nowe tu ũngĩkũhe comfort zone. Ngai nowe tu ũngĩhota gũkiria kanua gaku na gatikari ũndũ, nĩgetha ndũgakorwo we onawe ũhana o tao. Hĩndĩ ĩrĩa waargue na mũndũ about those foolish things, onawe tuĩkaga one of the fool. So don't be a fool. Stand firm with whatever you believe. And I know, my dear listener, you are a good you have a good spirit inside you. Na spirit hiyo yaku ndukareke destroywo nĩ mũndũ ũrĩa ũrenda tu kũmĩthũkia. Ĩra Mwathani, take my spirit. When the storms are so much, just lift my spirit. Let me live where you are. Reke Mwathani niĩ roho wakwa kawoyaga hĩndĩ ĩrĩa gwathũka, nĩgetha ngoragwo ngĩhota gũikarania hamwe nawe. Mũrata wa Mwathani, reke ngwĩre, nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ ũrĩa ũtwaragĩrĩria. To mũhaka we wĩharĩrĩrie, to mũhaka ũng'ang'ane na arĩa marenda rĩngĩ, tondũ gũkũ gwitũ thimwe thia wakora there is a lot of conflict nĩ ũndũ wa mĩgũnda, nĩ ũndũ wa property. It is not a must that you fight. There is somebody who fight for us. There is somebody who goes ahead of us and talk on our behalf when storms comes. So my dear, my friends, hĩndĩ ĩrĩa storms yoka, hĩndĩ ĩrĩa magerio maku makũnenehera, hĩndĩ ĩrĩa makũmbĩ moka na mũiyũro wa maĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũrĩkuoyaga kĩndayaya na agakwambararia. Ngai wa muoyo amũrathime.